Reke ngwete atiriri mutumia tungitua kumugweta na githunguri it's a woman woman ri hena letter W W yugaga atiriri wise ati mutumia ucio ni mugi mena ugi wise or wisdom ni W ni mutumia tayari horo wa mutumia woman ni mugi na ni ari na ugi yugaga atiriri mutumia ucio tureta ngathari it's an organizer ni mundu ungiota ku organize maundu ni avangaga muvango ona ungithie gwake ri ndugukira ni mundu wi muvango ni akuvanga na nyumba yake ona ciana take gucibanga maundu mothe ni ekaga maundu riri mena muvango ni organizer yugaga mutumia ri it's a manager ati no ahote ku manage maundu magwake na ni aroraga akamenya gaka muturi ni ka mweri umwe o cukari no tunywe kiumia kimwe riu irio ici ri ni cia mieri iri ni manager ni oi ku manage maundu magwake riu ngerera ngiri hena yugaga atiriri mutumia is available ni muoneki ndathiaga ũguo agacera na kuo agacera kana agathi kuruta mawĩra mangĩ na ndaroneka gwake mũciĩ nĩ avangaga riu ri ndatiga ndavanga gwakwa riu ndathia ngone kanitha-inĩ twarĩkia kanitha-inĩ ndĩgĩcoke kana ndathie ngurubu twarĩkia ngurubu ndĩgĩcoke it's available nĩ aroneka kũrĩa ciana irĩ ona ciana igĩkoma eho nĩ ciana igĩkoma ũkĩrĩo rĩ hau na mundu ututugire ni mwitigiri Jehova ri irio ciakirehwo metha-ini ri ndagũkĩhoya hamwe na ciana no ikore andu matakihoyagira irio we na yona tondu unjitire irio cigagirwo metha-ini ukaigua andu mero ati riai cia guku ituraga ihoe twahoire tukirima na tukigetha no riu tondu mwitigiri Jehova ndagũkĩhoera irio na nĩ kuruta ciana ciake kuhoya ona ndekwira kamwe Njoroge tatuhoithie we kama utahoya we Wanjiku tahoya uguo na ithe wao ndakĩrĩho ndũgũkĩmwĩra rimwe atĩrĩ we ithe wa Wanjiku ri ndũgĩtuhoithie ona ngoni ekurega tondu ahota kurega rĩngĩ ti mũkristiano ngĩkuhoya ni ngũrugĩte we ndũkamake eta Wanjiku ahoithie rũciũ ningĩ mwĩra atĩ ithe wa Wanjiku tondu ndũnakĩhoya ri ndũkĩhoithie mũthĩ rĩu gũthiĩ ũguo nĩ ũgũthiĩ ũkĩrutaga andũ aku tondu we nawe ri you are a manager riu ningirete ngiretwo atia ni ino niyo ya mwisho iroiga atiriri mutumia it's a nurse ni ndagitari ni amenyaga twana tukirwara ni ararora akona ati ai gaka kana uguo karathi gaka ni karwaru uguo karahihio tukuri gaka ni karwarire ni kumenya na ni aramenya ona to horo wa kurwara ni ararora kwitu ndu aroraga akona na undu wa roho akona gaka kana uguo kararehe mabuku batini ndagurire mabuku gaka ni gatuikaga ici kangithi uguo gakarikira riri kamiti ithe ndwi no muhaka riu ukiuhige nigetha umenye mwana uyu ri egũikara atia tondu kuria mucii ni factory nikuo ciana irutagirwo kwaria kuria guthie maundu mothe na niwe mutumia niwe wina language niwe wina mother tongue etagwo mother tongue na gutiri na father tongue na mother tongue riu ni undu ucio kuria mucii ri ciana ni irarutwo maundu mothe na mutumia no mwaka akorwo mugi na hoyage Ngai waigua tutari na ugi ri nduhoye Ngai umwire mwathani he ugi niguo eta Suleiman na ni ukuhe niguo